akijira ni tamenya ndeigua gucoka njera either njoke njera kana ngue imuria riu ningi ureciria gwika atia akijira ni ndeciria gukuraga. Okay. Baba itu akihinga murango hau niho andutire nguo na akinyita kia hinya ndacurikire tondu nona ari munyui wa canga na ari murugi wa canga ona cucu wanyu tu tuikara na cucu na baba na kaburatha ga baba kari o kanini. Yes, ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana guku gwitu na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire itikira go subscribe thini wa platform ino na please support me, support this platform na ngwiraga iyo noyo njireria ungeni support nayo through subscribe. Muthenya wa muthi ndina rugano ndina ruo gwenda tuthikiririe na itanambirire rugano ru witikire njugi ati maundu mari ukuigwa guku kai ucio ndukoragwo wi murugamo wakwa na ngwiraga ona ageni aitu gutire mundu ndindeta hanga mwira ati ukugona nona aca mundu okaga na rugano rwake. Njoke ngwenderie broti ndira kwenderia cia kambuni ya Tayari Lands and Housing iria twina cio haria Kithioko handu tutaka kwa Muthus just few kilometers from Kithioko na ngwiraga Kithioko is a very big town. Thoko kuria thoko taru ngienda mahio borike ng'ombe oguo na andu aria hihi mendagia nyama ni moyo oguo andu aria mendagia serious you know about Kithioko na we Kithioko igatagate wa Matu and Mwingi oguo ni handu hega muno broti cio cie hau ndira kwenderia 130 peke yake hamwe na title wagura na installment ni 150 na wakigura na installment ukuriha na mieri 6 ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 kundu kuria gutiri kindu gutari mai thitima kila kitu hora na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 kanona nino huria na 0724 33 3313 wahuria na beyo twaranirie na wegire na handu haku we karibu sana riu mureke tuthikirie rugano rwa muthenya wa umuthi. Karibuni sana muthenya wa umuthi na ndina mutumia wa njerera haha wina rugano rwake ngwenda turuthikiririe ugu wikare hau na angikorwo ndo subscribe ite ni ngwiraga u subscribe nigetha tutwarane mwiroreri wakwa kana murata wakwa. So reke tugeithio ni mugeni uyu wakwa na agitugeithia ri tucoke tuthikiririe rugano rwake na ningendaga kuga ati maundu maria muguthi kuigua kumana na rugano ruru hau hatire murugamo wakwa ti murugamo wakwa ona hanini ni murugamo wake we mwene na maundu maya tugika ni nyendaga gucokera ti andu tukoragwo tugithukiria maritwa tuheaga andu aya chance makeyaria na hihi mundu wina gathina ri oho ni onaga mundu wako no ni mundu wako muteithia. So reke tumuthikiririe na nigetha riu tukigwe maundu maria okana mukaribu sana. Asante. Mwiroreri ni ndakugeithia amaritwa makwa njitagwo Susan Kamene. Nyumete na Ikuru County. Ndaciarirwo kuria Njoro Defu. Defu ku njarirwo Defu kuria Broko 3. Kaya niwe Kihingo. Kihingo gwitu ni nyumete Kihingo. Umete Kihingo gwitu nirare. Haya na rike ndona we thura yaku ni rahana naku. Nyumete rare. Okay. Ku ni kwa ndaciarirwo na ngirererwo kuo na ngithomera kuo. Okay. Kurerwo gwakwa nderetwo ni cucu na baba. Mami itu ajiarire akindiga ndi wa wiki 2. Okay. Na akiumagara na agithie biu. Oh. Ewe wa wiki 2. Adigire ndi wa wiki 2. Ni kuhitania mahitania na baba wanyu kana? Ni kuhitania mahitanirie na baba. Uri ita ndamenya no muthi mahitanirie ihitie riri kuri uri atumire athie adige ndi wa wiki 2. Okay. Ruwa gutiga na baba wanyu? Adiga na baba na cucu. Cucu ni mami wa baba wanyu kana no? Mamu wa baba. Acio nio manderete. Kare we wari kawaciaritwo we ika kwanyu? Aca ndaciaritwo ndi mwana wa keri. Mami itu ahikite na kairitu kamwe na githi nako. Riu yage gutiga? Nie ni atigire. Okay. Riu thoma thomeire ku. Ndakinyire class 7. Okay. No ndina miaka 8 ri niguo baba witu anyitire kia hinya no cucu itu ndari kuo. Baba arutaga wira Naroko okite ta hwaini. Kwi muthenya uyu gicucu itu akiumagara. Na ni baba anyurira? Baba itu mujiari. Hindi ona ndiatonyete ngina nursery school tondu ni ndathomire ndi munene. Cucu itu riri umagarire ri baba niguo atigirwo mucii. Tondu atigitwo na we?
watigitwo na umucio na baba wanyu tu twatigitwo na baba tu no baba ni ari na wendo wa mwana piu kuringana uria kinderete kumania na hau mbere riu riria cucu itu magarire agithie ri baba itu akinjita nyumba nie ngithie akinjita gwake kuria komaga nie ngiuma gwa cucu ngithie gwa baba baba ndatonya ari akihinga murango na nie ndiecirie ati na kaundu tondu ni ndona no muciari wakwa baba itu akihinga murango hau niho andutire nguo na akinyita kia hinya na akinjira rugano ru ndikanahe mundu na ingikahe mundu rugano ru ni akanjuraga tondu ari na kahiu kanjora aharukitie ha mubuto-ini riu arutire kahiu akinjira Susan riria ukaheana uhoro uyu no gukuraga ngakuraga riu baba itu akomire uguo nanie cucu itu agicoka ri cucu itu ni anyua canga riu okire muriu ona ndamenyire uria kwahanikire na riu ri twambiririe hau tondu ucio ti undu munini ri na gucoka guthie atia agutigo uguo we wi mwana undu ucio no wathie na mbere ni ukuhota guthie kana guguthie atia guthie ndathiaga uguo kahora no cucu ni anjuririe atiriri muthenya uyu ungi cuca niki kiuru ngimwira hatire cucu ni gutindiruka ndiatindirukire ndiragwa ndiraguthwo kuguru riu cucu itu ndacurikire tondu nona ari munyui wa canga na ari murugi wa canga ona cucu wanyu tu twaikara na cucu na baba na kaburatha ga baba kari o kanini kau riu ni gathiete cukuru riu so nie tondithiete cukuru ri nona nie nie twatigwo kuu na baba riu cucu no ke muriu ri ndamenyire kiria giathire na mbere bado ari murugi wa canga na munyui wa canga riu ndamenya maundu maria mathia na mbere baba itu ni ikaraga akandicira akanjira undu uria ndirekire ndukanere mundu ngimwira ni sawa baba itu athire acokire Naroko thutha wa thiku 3 eka giko kiu acoka Naroko athire agikara Naroko miaka 5 atari inuka riu cucu itu niwe wandwarire cukuru tondu atwarirwo natharĩ ndĩna kĩndũ mĩaka 8 na nuthu riu niĩ ngĩgĩthiĩ cukuru ngĩgĩthoma gukinya gwakwa ndakinyire class 7 no riu baba itu acokire muciĩ ndĩ kĩndũ class 2 hau ate baba itu acokire muciĩ ndĩ kĩndũ class 2 tondu ora athie Naroko riu ngwiciria kura gwake ri eciririe ni ngwira cucu uhoro uriku oru gikaingira nathari na ki niho miaka 5 irathirira tondu riu haha no igua baba ora ndi na miaka 8 wona athie ndathomire nathari miaka 3 ndathoma nathari miaka 3 ri riu agicoka muciĩ ndari class 2 okay riu baba na acoka ri ndacokire gukanjuria uhoro uriku uhoro ucio tugiikara uguo na ndiagire na ihinda ria kwira cucu tondu ni ndetigirite baba itu muno ni ngigithie uguo ngikiendelea na githomo ngirite ona thiri iria itari ndera cucu ni ndathie uguo itegwira cucu itu ri kuri 207 classes iria yaruirwo iria yari ku hindi ya haro baba itu akuirire kou aya nike oragirwo ni nandi mekundu maumagarite uguo no magarite maumagarite guthie Ndebũ tondu akorirwo ni athuri kuu mucii makimwira bita nitumagare uguo athuri matikaraga mucii makiumagara riu haria maumagarire ri kuri 207 December tariki 31 niguo aragirwo kuria Ndebũ okay baba itu oragwo ri ni twakimuthikire no mami itu ndokire mathiko ni amenya kuma hindi yo mwanyurite ndakoretwo okite ndacokete ringi na mutiamuonaga na mutigwa uhoro wake no kuigua toiguaga mwana wa Naivasha no ndiaumite ati muonete riu kihinda-ini kiu baba itu akua ri baba itu agithikwo athikwo twani na thikũ kĩndũ thikũ 5 mami itu niguo atumanire akiuga tondu ni amenya baba ni akua ri nie ni eguka kunjia
Rĩrĩa cũcũ erirwo mami nĩguo nĩegũka kũnjia rĩ, cũcũ akĩnjĩra ndũgũikara gũkũ ĩ, ihinda rĩu rĩothe tũikarĩte nawe ndingĩtĩkĩra mamu wanyu oke akũiye wĩ mũnene ũguo. Cũcũ witũ anjoire akĩndwara gwa sister yake kũrĩa mwena wa Ikamba. Ikamba kũ? Ikamba kũrĩa Makueni. Makueni. Kũu nĩguo cũcũ witũ andwarire. Andwara kũu rĩ, cũcũ witũ agĩciria andwara handũ safe na kũndũ ngwenderea na gĩthomo. Rĩrĩa ndakinyire kũu rĩ, na cũcũ agĩtiga gũra uniform na agĩtiga ndĩhĩra nginya cukuru. Ũrĩa sister yake rĩ, ndaigana gũthomithia. Rĩu ndakinya kũrĩa Ikamba-inĩ hau nĩho ndarĩkanĩirie na gĩthomo. Nĩthĩ ndarĩha thukuru ka ndũgũthiĩ? Ndigũthiĩ. Cũcũ ũcio rĩu akĩndua ngombo gwake nyũmba. Rĩu niĩ nĩ ndarutaga wĩra wothe gũtuĩra, gũkama, gũthiĩ rũĩ, rĩu mawĩra ta macio. Rĩu ũgĩkinyĩra handũ cũcũ ũcio akĩnjĩra tondũ ndũrathiĩ cukuru rĩ, gũkũ kwĩ nyũmba igĩrĩ cirakwo cia mama wanyu, na rĩu mama aya aitũ erĩ rĩ, marĩ cionje mathiaga na wheelchair. Akĩnjĩra rĩu tondũ matirĩ na mbia cia gũtahithia maĩ rĩ, we nĩwe ũgũtaha maĩ ma gwaka nyũmba igĩrĩ nginya rĩrĩa nyũmba icio igathira. Na rĩu tondũ niĩ ndiarĩ na otherwise rĩ, rĩu ndarũmĩrĩire sheria cia cũcũ ũcio. Niĩ ndathiaga ngataha maĩ, kũrĩa ndathiaga gũtaha maĩ rĩ, ti handũ ndathiĩ rũĩ-inĩ gũtaha maĩ, ndathiaga gweterera magakunũka kuma na thĩ. Ndathiaga kũrĩ mũthenya ũmwe nĩ ndatahaga kĩndũ maĩ mĩtũngi 10. Na ũrakuua na? Ndĩrakuua na mũgongo. Nĩ ndatahire maĩ nginya nyũmba iria igĩrĩ cigĩtuĩka cia gwĩka atĩa, cia kũrĩka gwakwo. No rĩu rĩ nĩtwaragia na cũcũ na thimũ. No ũyũ sister yake anjĩraga atĩrĩrĩ, mwarie na cũcũ wanyu rĩ, ũmwĩre no ũreka atĩa, no ũrathoma. Rĩu niĩ na cũcũ angĩahũrire thimũ ndamũhenagia nĩ ndĩrathoma. O hau ndanina mwaka ũmwe rĩ, nĩguo cũcũ acokire agĩũka kũu rĩu gwa sister yake gũka kũndora. Cũcũ ũyũ oire uniform akĩnengera hwainĩ, cũcũ ũyũ witũ akoma. Akĩnjĩra uniform ĩno ũgekĩra ũthi cukuru. Ngĩmũria cũcũ ngũthi cukuru atĩa na nginya ona ndirĩ ndatonya cukuru kuma rĩrĩa ndokire gũkũ. Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũgũthi nĩguo cũcũ wanyu one nĩ wĩkaga atĩa, nĩ ũthomaga. Niĩ ngĩikara ngĩmwĩra ca. Na ngĩkuhĩrĩria cũcũ witũ ngĩmwĩra cũcũ ndirathiĩ cukuru tondũ nĩ ũrokire. No cũcũ ndaramenya kĩrĩa gĩatũma ndigĩke atĩa, ndigathiĩ cukuru. Hau rĩu nĩguo sister ya cũcũ witũ aumire nja. Ngĩra cũcũ atĩ cũcũ niĩ ndithiaga cukuru na gũkũ ndũrandiga. Akĩnjũria atĩ kĩ, ngĩmwĩra ũguo. Hau nĩho cũcũ oire ikinya, tũkĩinũka nake gwitũ mũciĩ rĩu tũgĩcoka kũrĩa Rare. Twacoka Rare rĩ, niĩ nĩ ndokire ngĩcoka cukuru mwaka ũmwe. Ndacoka cukuru ngĩigua ndiraigua gĩthomo nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa ũmwe ndaikarĩte itegũthoma. Ndathiĩ cukuru ndirĩ ũndũ ndĩraigua, ndĩna nginya stress. Ciore baba oragirwo, ciore kũrĩa itathomire na ũrĩa ndarutithagio wĩra mũingĩ. Niĩ ndiathomire. Ndarĩ na kĩndũ mĩaka 17 hau. O hau noho twacamanirie na mwanake okĩte kũnyua cang'aa gwa cũcũ witũ. Cũcũ witũ arĩ mũrugi cang'aa woma. Mwanake ũcio agĩũka akĩhenia atĩrĩrĩ, Susan, ndenda gũgũtwara wĩra. Na niĩ ngĩigua ndakena, nĩ gũkorwo rĩu haha rĩ, maica nĩ mekũhũthahũthĩra. Na ũrĩa ngũikara haha no korwo no guo arebia megwĩka atĩa, mekũhũthĩra. Niĩ tũkiumagara na mwanake tũgĩthiĩ. Twathirĩre mwanake twakinyire kũrĩa ikaraga rĩ, akĩnjĩra ngĩmũria ndũrandwara wĩra kũrĩa ũkũnjĩragĩra. Aikaraga gũkũ kwanyu? Ĩĩ. No rĩu arĩ Naikuru handũ hetagwo Kaptembwa. Tũgĩthiĩ, twakinya gwake akĩnjĩra aca, niĩ ti wĩra ngũgũtwaraga, ngwendaga ũtuĩke mũtumia wakwa. Ngĩmũria ndatuĩka mũtumia waku atĩa na ihenya, ĩtũngĩnyitwo no ona ndikinyĩtie mĩaka 18. Akĩnjĩra aca gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Rĩu niĩ ngĩgĩtua itua rĩa kũhika tondũ nĩ ngĩkinyire kwa mwanake na gwa cũcũ witũ ndingĩacokire. Nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ kũringana cũcũ witũ arĩ mũkari, cũcũ witũ ndũngĩaumire nja wa gate ũguo kana gũkore hau nja ũrũgamĩte na mũndũ. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndigacoke gwa cũcũ. Ngĩgĩka atĩ ngĩtĩkĩra kũhika.
no ndahika cucu itu nĩ arehire thĩna mũno na agĩthiĩ nginya borithi na agĩthitanga he mwana wake wa class 2 ũrorire thirikari ĩkĩoya ikinya makĩambĩrĩria kũnjetha the class 2 wathomaga wĩna mĩaka 17 kĩrathi cucu rĩu nĩguo athire akĩandĩkithia kũrĩa borithi nĩguo nduĩke wa gwethwo rĩu nĩ agĩthire na niĩ ngĩethwo ngĩaga no bado no ndaigua ndĩna stress tondũ ndatiga cucu itu eika na arĩ o mũkũrũ kama rĩu brother baba itu ũrĩa warĩ thutha wa ũrĩa rĩu warĩ last born rĩ karĩ o kanini sister cia baba nĩ ciahikĩte ciothe ndakira ngera mwanake ũyũ niĩ reke njoke akanjĩra wacoka kwanyu gũthiĩ kuo hotiga gwĩka atĩa ndiga gũcoka ngĩkĩmwĩra nĩ sawa tũgĩikara ũguo twaikara ndani na wiki igĩrĩ nĩ ndahũrĩire cucu itu thimũ ngĩmũhenia niĩ ndĩronire wĩra Nairobi nĩkuo ndĩrathire akĩnjĩra Susan na ndũgakorwo nĩ kũhika ũrahikire ngĩmwĩra aca cucu ti kũhika niĩ nĩ wĩra ndĩronire Nairobi na nĩkuo ndĩ ngĩnengera mũtumia twarĩ nake hau makĩaria nake na thimũ na mũtumia ũcio akĩmwĩra mwana waku Nairobi nĩkuo ndĩrekire atĩ ndamwandĩkire wĩra tũgĩikara twanina mĩaka ĩrĩ nĩguo twathire mũciĩ magĩthire kwa cucu itu mwanake akiuga tũracemanirie nake tũrahikania thutha wa kuma wĩra Nairobi cucu itu nĩ etĩkĩrire na agĩtũrathima na ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩendelea na mũtũrĩre niĩ ndahika rĩu hau twathiĩ twa report gwa cucu itu rĩ hau niho ndohire nda ya mwana wakwa wa mbere na rĩu mwanake ũyũ arutaga wĩra wa boda boda ici cia baithikiri rĩu nĩ ndohanda ya mwana wakwa wa mbere tũgĩgĩikara niĩ ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere ndagĩa mwana wa mbere rĩ ndathiĩ thibitarĩ district rĩ ndĩ thibitarĩ kũrĩ rũcinĩ rĩ ndaheo mwana ta hwaĩ-rĩ he mũirĩtu wokire agĩtonya kũu thibitarĩ niĩ ndakomete gĩtanda kĩarĩ hakuhĩ na mũrango agĩũka akiuga agĩtũgeithia agĩtũria ndenda kũria atĩrĩrĩ haha he mũirĩtu wĩtagwo Susan rĩu nũcio twariganĩtie nake tũkĩmwĩra ithuĩ twĩtagwo Susan akĩnjĩra nĩwe ndĩretha tondũ wĩ my sister ngĩmũria sister yakwa akĩnjĩra wĩ my sister na mami twetagwo Wanjikũ na baba twetagwo Peter rĩu kĩambĩrĩria gũcokia fahamu nĩ mababa etagwo Peter na nĩ ndaiguaga kũigua atĩ mami twetagwo Wanjikũ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ brother kana sister nĩ ndaciarirwo gwitũ ndĩika akĩnjĩra aca niĩ nĩ niĩ mũthoni wanyu ngĩmwĩra wamenya atĩ ndĩ gũkũ akĩnjĩra nĩ mami nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mamu wa mũthuri waku nerwo wĩkũ erwo wĩ gũkũ thibitarĩ nĩwe wandũma na mamu wa mũthuri wakwa amenyire atĩa mamu wanyu mamu wa mũthuri wakwa nĩoĩ mami witũ twarĩ itũra rĩmwe na sister ya mamu wa mũthuri wakwa tondũ maciarĩtwo me twins nĩ maikaraga na mamu witũ kũrĩa Naivasha sister ya mamu wa mũthuri wakwa maciarĩtwo me twins rĩu sister ya mamu wa mũthuri wakwa aikaraga Naivasha rĩu nona maikaraga hamwe na mami witũ hau rĩu nĩho mami witũ amenyire ndekata ndaheo mwana na ndĩ thibitarĩ rĩu sister yakwa nĩ agĩũkire na tũkĩarangia gũgĩkorwo nĩ gĩthai-inĩ gĩa thaa 7 rĩu mamu wa mũthuri magĩtonya na sister cia mũthuri tũrĩ hau tũkĩarangia tata witũ nĩ atonyire sister ya baba na tondũ nĩ ndamenyaga cucu itu ndangĩenda kũigua handũ arahusikana na mami witũ ngĩra sister yakwa atĩrĩrĩ na ndũkageithie tata tondũ ũrĩa nĩ tata sister ya baba sister yakwa nake ndaiguire athire akĩmũgeithia na akĩũria ũyũ atĩrĩrĩ we nĩ we kĩmũria nĩ niĩ mũthoni wa Wanjikũ hau rĩu nĩho tata arakarĩire akiona aya family ya mũthuri mabangĩte na mamu witũ mamu akĩanjie thibitarĩ hau nĩho sister ya baba ahũrĩire cucu thimũ akĩmwĩra mami mũirĩtu wa Wanjikũ gũkũ na no komoka kũiya Susan na mwana wake hau nĩguo cucu itu atũmire brother ya baba
ĩrĩa yarĩ nini rĩu nona rĩu nĩ agĩkoretwo mũndũ rũme rĩu arĩ mũndũ mũnene agĩũka Naikuru thibitarĩ na brother baba agĩũka na agĩtũkora hĩndĩ ĩyo nĩguo brother baba nĩguo akinye thibitarĩ rĩ nĩguo mũthuri wakwa mathiĩte kũrĩha mbia cia thibitarĩ na brother agĩũka na agĩkinya na tũkĩaranĩrio wega ithuĩ tũtekũmenya harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere twĩna mathainirwo rĩu rĩrĩ twakinyire kuma thibitarĩ rĩ tũkiuma thibitarĩ tũgĩthiĩ stage tũkĩoya ngari tũkĩinũka rĩu rĩrĩ twakinyire stage nĩguo tũcuke rĩu nĩguo tũthi kwa mũthuri rĩ hau nĩho brother ya baba acomokeire ngari ithuĩ tũtieciragia ngari-inĩ ĩrĩa yatũkuĩte agĩcomoka ithuĩ tũkĩoyana tũgĩkĩinũka ithuothe twathi nĩguo mamu wa mũthuri ahũrĩire mũiru thimũ mũiru wake agĩũka na akĩmwĩra rĩu ũmenye atĩrĩrĩ nyina Filipu harĩa rũgongo nauga mwana ũyũ ndaratonyio kũrĩa mũciĩ ũyũ nake mũiru akĩmũria nĩkĩ akĩmwani ndiũĩ ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩkinya harĩa cũcũ itũ arũgamĩte cũcũ akiuga mwana ũyũ rĩ ndegũtonyio gũkũ mũciĩ ũyũ tondũ rĩu rĩ ũguo nĩguo mũgũbangĩte Wanjikũ oke aiye Susani na mwana wake cũcũ itũ nakĩrehe thĩna piũ rĩu niĩ ndiatonyire kwa mwanake rĩu ũyũ nake brother ya baba rĩ nake nĩ atũgarũrũka akiuga ũguo mami auga rĩ ũguo nĩguo mũgwĩka mwana ndegũtonyio gũkũ niĩ ngĩkĩka atĩ ngĩthiĩ nginya gwa cũcũ ndanina wiki gwa cũcũ no ndameraga atĩ reke njoke gwakwa cũcũ akanjĩra aca ũgũikara kũ ũgũikara gũkũ rĩu hau nĩho ndanina wiki 2 nĩho mwanake oire ikinya agĩthiĩ gwa cibũ akĩripoti akiuga nĩ atunyirwo mũtumia na mwana akĩheo marũa magĩũka makĩreherwo cũcũ tũgĩtuĩkĩka rũciũ tũroke gwa cibũ cũcũ areka ũguo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ sister yakwa nĩ egũkĩte thibitarĩ ndarenda mũkorwo mwĩna connection na mamu wanyu na nĩ arona ũhoro ũyũ wothe umire kwa mũthuri nĩkĩo arega mwana atonyio kũu rĩu mwanake rĩrĩa athire akĩripoti rĩ nĩ maheirwo marũa na makĩrehe marũa macio mũciĩ na tũkĩoyana tũgĩthiĩ nginya gwa cibũ rĩu twakinya gwa cibũ rĩ ngĩrwo we nĩwe mwene cira tondũ we nĩwe ũwĩkire kĩrĩa gĩathire na mbere niĩ twakinya hau rĩ family cierĩ nĩ ciaingatirwo nja mauma rĩ ngĩũrio we ũkwenda gũikara kwanyu kana kwa mũthuri ngiuga niĩ ngũcoka kwa mũthuri wakwa tondũ tũtiahĩtanĩtie nake na niĩ ngĩcoka kwa mũthuri no cũcũ itũ nĩ arakarire mũno cũcũ itũ arakara rĩ ndacoka kwa mũthuri rĩ no nĩ ndacokire o hau nĩ ndathire na ngĩmwarĩria ũkĩarĩria cũcũ ngĩarĩria cũcũ akĩrĩkia marakara marĩa na akĩnjĩra nĩ ndathima na ũhoro ũgĩthira ũguo tũgĩikara mũthuri rĩ rĩu nĩ atiga wĩra wa bodaboda wa baithikiri nĩyo ya nduthi athiaga na nduthi rĩu mwana wakwa first born akinyia mĩaka 2 rĩ nĩguo ndakorire ningĩ nĩ ndohanda ya mwana wa kerĩ o hau rĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra rĩu ndigũcoka gũthiĩ na nduthi mũthenya ndĩthiaga ũtukũ ngĩmũria wacenjia nĩkĩ akĩnjĩra ũguo nĩguo ndĩrona wega hwainĩ ũtukũ nĩ kũrĩ customer ngĩmwĩra nĩ sawa agĩthiĩ akĩruta ona ndaninire mweri ngĩmwĩra niĩ thamiri yakwa nĩ ĩraregana na wĩra ũcio ũraruta ũtukũ rutaga wĩra mũthenya akĩnjũria rĩu thĩna waku nĩ mbia kana nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta ngĩmwĩra niĩ ndiramenya nĩkĩ thamiri yakwa ĩrarega mũthenya ũcio athire atigire ahũra na ndarĩ na ihu rĩa mĩeri 3 akũria kĩrĩu ajũria atĩ gĩtũmi nĩ ndamũria araruta wĩra ũtukũ nĩkĩ na hau nĩho thĩna wokĩire atiga hũra rĩ na akiumagara agĩthiĩ mũthenya agĩcoka agĩũka rĩu hwainĩ agĩũka akĩrĩa sapa na agĩkĩra nguo ciake cia wĩra na akiumagara atiga 200 mũthenya rĩu icio nĩcio cikũrĩo nginya sapa koguo gũtirĩ mbia cingĩrĩo rũciũ na akiumagara rĩu hĩndĩ ĩyo hwainĩ na agĩthiĩ niĩ rũcinĩ rĩ ngĩrigwo mũthuri wakwa nainũkaga thaa 10 rĩ nĩkĩ ũmũthĩ atarĩ aracoka ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra thimũ yake yoirwo nĩ mũthigari
akijuria we urahura thimu iyo we wiyu ngimwira nie ni mutumia wa mwene thimu iyo nyitete na we ni we uturaria nawe kijira nie ndi muthigari ye na ndi guku na ici ngimuria tena ici thimu ya muthuri wako ari kinyire ate hari we kijira muthuri waku ri nitumunyitire rucine neko eguku ngimuria niki kiurua kije hindi gukwira ai rucio tondu ni mandiri tugacamania igoti-ini na Ikuru ngikimwira ni sawa riu niho ndahurire family yao thimu riu ngihurira mamu wao thimu ngimwira riu ri mwanake ni anyitwo ne borithi kuu na ici nyu ikurukai mwikete mumurore magikuruka magithie makiro macamanie igoti-ini riu meko matigwika ate gutiri undu mangiaria kuri muthenya wa mande niguo twathire igoti-ini gukinya igoti-ini ndakorire muthuri wakwa manyitetwo na brother ya sister yake na mwanake ungi wari best yake ati manyitetwo nao muthuri wakwa anyitwo na muthuri wa sister yake ndaiguo ga brother ya sister yake muthuri wa sister yake manyitetwo na muthuri wa sister yake na mwanake ungi riu twakinya igoti-ini ri makirwo marendekana cash bill ya o mundu nuthu mita mari atatu toni kimekite riu mathomeirwo gugituika ni nduthi maire magicoka magitiga matema uria wari na nduthi na ni nduthi mwanake ucio watemirwo ni gukomborithitio nduthi riu mwene nduthi ri niwe warugamire nao igoti-ini tondu uria mamutemete mutwe ari thibitari riu gugituika no maheanire cash bill ya nuthu milioni niguo meke atia marekererio ithu tugigitiga atia tugitiga uhoro hau tondu riu nitwatukanirwo tugwika atia tutire mbia riu ri sister yake akijira atiriri na tondu wi muritu ri na nduri wira ri we ni tuthi gwakwa Nyahururu ri tugaikarage kuu na nie tukiona na sister yake tugithie ngina Nyahururu tugiikaikara mani na mieri iri ningi magicokio igoti-ini sister yake akijira atiriri riu ugwika atiriri uguthie wona tothi igoti-ini ri mwana uyu waku munene ri ukumutigana mami tucoke nawe to wi hakui kuheo mwana ngimwira aca ni mwana wakwa ndigutiga ni twathire igoti-ini twathire gutire kindu mathomeirwo gwituike kabairo yao ndironeka ciroke bokirugamio atia uguo ithu twauma ri sister muthuri akijira Susan uria ngwirire ri mwana uyu waku eguthi na mami na nie tucoke nawe na nie ngimwira aca Wanjiku ni ndingihota guikara itari na mwana uyu ni uranduta ihoru akijira korwo ndugutiga mwana nie tutirathie nawe nake mamu wao ri akiuria atiriri Susa urauga ndugutiga mwana kai mwana uyu ndathi kumurutira igongona ririku ngimwira aca mamu ndinauga uguo ndauga ni gukorwo ati mwana uyu ni aranduta ihoru akiuga aca mwana no ngino tige na nie ngimera handu ha gutiga mwana ri kireke ndige gucoka Nyahururu reke njoke gwa cucu tukiuma nao makindiga stage matikuhe fair ndina mwana munini na ndi muritu riu rire mandigire stage ngigua ndina stress ngirigwo gwikate hau niho ndahurire cucu itu thimu ngimwira uria gwathie na uria ndatigwo stage akindumira fair nie ngiinuka riu gwake gwa cucu riu mucii ngithie ngiikara riu hau niho ndagireire mwana wakwa wa keri ndage mwana wa keri ri mwana wakwa ena mieri 5 ri niguo baba waumire njera ni akurekio undu uri itamenyire umire atia nie ni gucitukira ndacitukire mundu okite mucii riu ndonire tari spirit tondu riu nona ni undu iterigiriire uguo already ni araumire na aroka riu niguo ne muthenya woka gukurora aumite mbere agiuka tugikiaria riu tondu tutiakihitanitie ri cucu akimwira we oya family yaku rira kunyitiriire na nie ndire kindu ndirenda wethi mugake mucii nie tugigicoka nu uguo na muthuri tugithie tuikarire kindu miaka 2 nake
tuikarari akijira Susani hari undu ndireciria ngimuria undu toriku akijira riu ri mundu aguthie njera ri acamanagia na maundu maingi na thoma maundu maingi koguo na gucoka njera ri ndiona taingi tahangikorwo hena thina ni ngicoka njera ngimuria niki akijira riu ri kumania no muthiri nie uria ndirakomaga nawe na mbere ri ndikomaga nawe na thutha ngimuria atiki na ruwa kwira maundu macio thutha wa miaka iri kuma uma njera na ru niki aretereirie ndangĩgũrire tene ona niguo ndakimuririe ati ungiakinjiririe tene wauma njera akinjira ehe ni hindi ndeciria na nie ngimwira aca tiga gwika ata tiga gwika uguo ndi mutumia waku na ni nguciarĩire ciana cigana ciana igĩrĩ akinjira aca ni gucoka thina gucoka njera ndingĩigua hena thina na nie ngiona tarĩ itheru kwari utuku athire akĩoya maguta ma gũkama ma kwĩhaka oya maguta rĩ akĩhaka nie ngiona tarĩ itheru enarĩo hau niho twang'ang'anire nake tuking'ang'ana nake anyita kia hinya akome riu nani na thutha no nake Ngai mwega ri ngimuhenia riu handu hatung'ang'ane ri ni reke ngome wona ndakoma we wiki uri urenda ni ndireka ate ndirakugiria bahati njega ni uri ndathire ngikoma na mwena nake riu thutha wakwa riu maguta tondu ni hakite maguta ri riu kiega giake gigiteretha gigithie ciero-ini agiciria ni akinya kuria gwikaga ate kuria kwendaga nie ri na ngimuhenia riu ri no amenya ni ndeigua ruo muno akinjira aca ni ukumenyera yo na rume kuria njera mathia mageka ate makamenyera ngikimwira ni sawa tondu nona riu ni ndanakihutia ngikimwira ni sawa we agiciria ni kuria kwendaga tugikoma gugikia ni ngiciria no ko muthuri uyu ndageka ate ndageka giko kiu ringi ningi twakoma ri hwaini agika uguo ngionaca handu haha ni harituha riu ni ambia nyingi gukuringiriria uguo riu ningi nemberia kuningiriria ngimwira aca akinjira ihi no muhaka ngikimwira ni sawa ni ngigikoma ta kawaida athire ningi agikorana na ciero no horo githira ni ngiikara na kinjira riu ri kuringana na uria ndeka thikũ igĩrĩ na ndiona nduracenjia ri ni tuikare na ndigeka uguo ringi ngikimwira ni sawa ni ri muthenya uyu ngioka ri ndacokerire ihitia ririku riri ngiuga ni reke njake mucii tondu bata wakwa ni njake ki mucii niguo ciana ciana ikure ni ngikienderea turio hau tuikarangite ri mamu witũ ni acokire agĩuka gwitũ mucii gwa cucu ngimumenyera hau na akĩamũkĩrwo wega ni cucu witũ tondu amũĩ ndiamũĩ kuma rĩrĩa ndigire ndi wa mĩaka ĩrĩ ndi wa wiki igĩrĩ ndamuona rĩu ngĩte ciana igĩrĩ agĩũka na akĩamũkĩrwo agĩikara thikũ igĩrĩ agĩcoka kũrĩa ikaraga tũikarangĩte tũninĩte mĩeri ta ĩrĩ rĩ mwanake ningĩ agĩũka akĩnjĩra ni tamenya ndaigua gũcoka njera either njoke njera kana ngue ngĩmũria rĩu ningĩ ũreciria gwĩka atĩa akĩnjĩra ni ndeciria gũkũraga ngĩmũria rĩu ri ni ũranjũragĩra kĩ akĩnjĩra ndenda gũkũraga njoke njera kana nyue ndawa na niĩ ngue ngĩmũria weciria ũguo nĩkĩ akĩnjĩra ũguo noguo ndaigua rĩciria rĩakwa ngĩciria ni tukiaragia ngĩmwĩra rĩu ri ciana nacio tũgũtiga kũ akĩnjĩra ciana nĩ ikarerwo nĩ arĩa makarera ona we ndwarerirwo nĩ mamu wanyu koguo ri ona matigĩrwo mamitũ nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũrera ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wangia na akiuma na agĩthiĩ wĩra tondũ aruta wĩra Kwale ahũraga mahiga akiuma agĩthiĩ ngĩra mamu wao ĩhĩ mamu niĩ ng'ani aranjĩra atĩ nĩ ekũnjũraga akĩnjĩra na agĩkwĩra ũguo ararĩ mũrĩu ngĩmwĩra aca akĩnjĩra rĩu ri mwĩmenyerere ngĩmwĩra rĩu niĩ kũmwĩmenyera gwakwa no ndĩmwehereire
akijia ni sawa riu ri ngiona ndacoka haria hacucu itu ri ni hakuhi na kwao egukahenererie njike ate njoke ngihurira mamu thimu ngimwira riu nie mamu ri guku wa ngorire ri nie ni kwarituha na muthuri ni tware manwa arehita kunjuraga akijia riu urenda ate ngimwani njethera fia njuke kurio ri akindumira fia andumira fia ri na ngithigira mamu wa mwanake nie rucio niguo ngaroka gwika ate guthie akijia ni sawa Susani hatie na thina iwe abothi tweherere mwanake uyu tuone kana ne gwika ate kana ne gucenjia meciria nie rucine gwake ri ngira muthuri atiriri na tondu kuria ndigira mai ni kuraihu mukururi we kuwa irio tondi hota gukurehera irio ria ngurehagira akigua agiku ningi mwikira irio kadishi agikuwa agithie na ngimumagaria ningi uka ciana ona ndie cithambirio na nini mwenye ndie thambire riu nona gaka ka first born ri bado kari okanini tondu kari na thari agikuwa ka brother gake nona riu marakuwa na makagwa kuria riu tuikaraga kwari kuraihu na bara ngina nduthi ndionire riu ndaumagarire uguo na mirigo yakwa na ciana ni riu niguo ndathire ngithie ngina kwa mamu ninete wiki igiriri mwanake ni amenyire kuria ndorire akimenya ndorire kwa mamu na magituika akwaragia na mamu na thimu na nie ndimenye na nie ngikorwo ni ndona wira wa nyumba kundu ndithiaga ngacoka nie ri na ngiukagira mamu ni ndona ki ni ndona wira akijia ni sawa hatie na thina ifata turere ki ciana nake mamu ari na twana twiri twa sister yakwa atigeirwo nie ngithie wira na ngikiendelea kuruta wira haha muthuri ahura thimu ri kumbe ni marikanira na mamu oke na nie ndimenye ni ndauma wira hwaini ri ngikora muthuri ni okire na moka na mwanake ungi murata wake riu ngigeikario thi ngirwo gwaku no ngino coke ngira mamu acanie kundiracoka mwanake kumbe maritie na mamu akahenia mamu matuhu maingi riu mamu akegua nie ni nie muru mamu akijea he gwaku ni ugucoka ngimuranie mamu ndigucoka ngira mwanake akatiriri wadutire moko-ini ma cucu na cucu niwe underete niwe uwi thina wakwa we njethera fia ningoka ngina mucii twaranirie na cucu nawe na aciari aku riu hau niho mamu arakarire akiuga ni ndamuhuthia na ndamwagira gitio hau he muthuri uyu gitumi muciari angikora tarerete mwana ri ndangikorwo oi wega wa mwana wake kana uru wa mwana wake riu mwanake ni macokire makiinuka mwanake inuka ri na nie ngigithie wira ta kawaida ndathie wira ta kawaida ri he kazini ya muthuri wakwa waikaraga na Ivasha riu nona riu acio riu ni andu njuwi riu ri mamu ni athire agikora muiritu ucio akimwira mwaru wa nyukwa oka ri omwire atiriri okora ndegucoka kwa muru wa nyukwa ri gwakwa ndeguikara akuwe kiria gigiake aume gwakwa thie pio riu riria ndokire ngiheo report iyo ndaiguire ta ndatukanirwo ngirigwo gwika ate ndire kundu ingithie ndire mundu njuwi kuu riu ni twaririe no kazini yake ngimura riu gwika atiriri uhe tu haria gwika na ciana thiku nini menye uria gwika onoko ni gucinukia gwa cucu akijia ni sawa we thiuke na ciana tuikare ha bata ithu tugathie gibarua tukamarehera mutu ikimwira ni sawa hwaini ri ngimwira itanathie kugira nguo ri teke twambe tuthi tukore mamu anjire ndimuhiteirie hai ndimuherere tugithi tugikora mamu nie ngimuturiria maru na ndio ihitie riria ndahititie ngimwira mamu ndenda undekere haria nie nguhiteirie akijia nie ndingikurekera oguo itaiguire ruo rwa guguciara ri rwa gukurera ri no gwitangeigua ruo rwake ruo rwaku na maundu maku mari orauga nie ngiukira tugithi kwa muiritu ucio tugikoma rucini ngiroka wira hwaini ri ngiuka ngiuga ati na tondu mamu nanjirie njeheri ciana ciakwa na nguo ri reke thi njike ate njeherie ngithi ngiheri ciana na ngioya nguo utuku thaa thita twitoro ri niguo mamu okire akiringaringa murango kuu ndakomete
mamu gutonya gwake ri atonyire akuite muti wa icembe tugikiuga no korwa akuwa ucio kwigitira kindu angicemania na kio bara oka atonya ri akinjira Susani niwe ndoka kuraga gimuria mamu etu woka kunjuraga niki akinjira ni ndenda gukuraga na ingikuraga ndingeigua ruo toti ni ndakurerire aria makurerire nio mangeigua ruo rura kioyo akimwira atiriri wa muthoni tigana na Susani etigo raugire eheri indo ciake na tondu ni eheririe thina wiha akiuga agiukeri ciana ciakwa akimera ndamwira atiriri mwire nyukwa mwethere cuguo gaburi-ini cucu wanyu ni akuire na agithikwo koguo mwire mamu wanyu akamwethere cuguo ni ndaiguire ruo ni undu wa mamu kwira ciana uguo na itimuwi ni hindi cioka kumumenya na nie muno makiria ni hindi ndamumenya na ndakenire muno ndamumenya akinjira reke ngwire nona muthuri gwicio raugite enda gukuraga ucio niwe ngahurira thimu rucio oke tukurage nake ningiona tari itheru enario na nie ndicugurike na rucini ngiukira ngithi wira hwaini ri ngiumira wira ri uria cousin haya hwaini ngiumira wira ri riu muthuri wakwa makinya ri mokire mathiete kuria gwa cousin yake na kiriu uyo cousin yake ri akihiuha guka kunjira atiriri no menye muthuri guo ri niokire na mokire na ngania koguo wimenyerere kuringana uria redio ni mamu wanyu ki hwai ngimuria we na mani mokire akinjira ime gwakwa ngikimwira ni sawa ni utuku ri kuri kindu thaa 2 thaa 3 ri ngithi ngithikiriria ngeigua ni mameko riu ngiona ati guku ndie kundu ingiurira ndi mugeni ndathire ngikoma kundu kinyumba gitari kiriku ngikoma kuu gugikia gwakia ri rucini ngiukira ngithi ngirugama handu haraihu muno haria nguona muthuri wakwa makiuma maumire kindu thaa 4 mauma mamu na ciana na mwanake uria na riu na muthuri wakwa makuite kabagi ningiciria no ko ni kabagi karia marokite mekitete makuite no ko ciana ciathie cimaumagarie mekete macoke ndirio hau ri ngiona mamu itu acoke ika ngigua ndatukanirwo ngiciria no ko ciana ringi ciatigwo na kuu kiandai na ciana cia cousin yake ngikara ngiona aca ngithie kuu broti yo ndiakorire cousin ya muthuri ndakorire neighbor ngimuria Jerry ciana ciakwa ri cieha akinjira wetinda hau ciana ciaku mamu wanyu ni aneanire gwithe ati niguo coke ngimuria ati akinjira ciana ciaku ni anirwo niguo coke ni ndaiguire ruo ngirira ngiriwo ka guthiaga ati ngihurira cucu thimu ngikihe cucu rugano uria kurathire tondu ndieciragia no gukia undu ta ucio cucu nake ndamwira ri nake akirakara akigua ruo agithingina kure kwa mwanake athi kwa mwanake akorire matikinyite agithie geterera ciana cia kinya ri akioya ciana agicinukia na akijira ciana ri ni ndoya ri na riu tondu ni ndoya na riu acio kiroho safi kana hauma na ngucanio mwanake ni mararegana ciana niguo njoke ku makigucania ngina kundu gwetirwa thuri makioya ciana magithie nacio cucu itu agithie na ciana athi na ciana ri tugika atia riu cucu agikara na ciana mucii na akihurira thimu akinjuria Susani riu no kondo ya ciana ucoke uke ukajonorithia ngimwira aca cucu macio ni matua ndatuire makuma ku haya cucu akioya ciana na agicicokia cukuru acicokia cukuru ri akinjira we wibanga na ihenya okay twananirie horo uyu utanathie na mbere utanahiuha ndukanagerwo ngero ni mwanake uyu twage kumenya niwe wa kugera ngero afu no na riu manyitanire na mamu wanyu we wihike niguo nie ngihika ngigithie tugikara thi muthuri na mamu wao na cucu itu na athuri itura
Okay. Niĩ ngĩmera kwa ndirĩ hĩndĩ ngacoka. Rĩu mwanake tũkĩeheranĩrwo nake ate. Tũkĩeheranĩrwo nake ũguo. Okay. Na ngĩtiga ciana ciakwa kũu mũciĩ gwa cũcũ ikĩenderea na mathomo. Na niĩ ngĩgĩcoka gĩbarũa kũrĩa ndarĩ. Okay. Rĩrĩa hau ndutĩte gĩbarũa rĩ. Noguo ndacokire njikarĩte kĩndũ mĩaka 3. Nĩguo ndacokire ngĩcemania na mũndũ. Okay. Akĩnjĩra nĩ ekũhikia. Rĩu nĩ mwatigana piũ. Rĩu nĩ twatigana piũ. Ngina kũndũ tweta athuri a nyumba 10. Ũcio rĩu nĩ twatigana. Rĩu nĩ ndacoka gĩbarũa ndaikara mĩaka 2. Tũgĩcemania na mũndũ akĩnjĩra nĩ ngũkũhikia. Ngĩmũonia wa mbere ndĩna ciana 2 nĩ ũkũhota. Akĩnjĩra ona ciana icio nĩ ngũgũthomithĩria. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Na niĩ tũkĩhikania na mwanake. Twahikania rĩ tũgĩikara ngĩnina kĩndũ mĩeri 3. Akĩnjĩra tondũ ciana nĩ ciahinga cukuru rĩ wethi ũgĩre ciana ciũke ciĩkete ithomagĩre gũkũ. Na niĩ ngĩthiĩ na ngĩoya ciana na ngĩũka nacio kũrĩa ndaikaraga. Na ciana agĩũka cukuru yahingũrwo rĩ agĩcitwara cukuru. Niĩ mũndũ tũgĩikara nake ngiuga mũndũ ũyũ ngwamba gũikara nake ndikwamba kũmũciarĩra in case ndikamũciarĩra acoke andiganĩrie. Ngĩnina mwaka ũmwe ngĩona mũndũ ũyũ nĩ mwega no ndĩmũciarĩre kũringana na ũrĩa twaikara nake mwaka ũcio. Nake akĩnjĩra ũnjiarĩre kana kamwe nĩ ũndũ tũrere tũrĩkũ tũndũ tũngĩ. Niĩ ngĩgĩtua matua. Ndĩrĩ hau rĩ niĩ ngĩohanda na ndimenye. Ndacokire kũmenya ndĩ mũritũ mĩeri 3. Tondũ ndirarwara ndirĩ ũndũ ndaigua ũgĩcenjia mwĩrĩ. Niĩ rĩrĩa ndathire ngĩthimwo ngĩkora ndĩ mũritũ rĩ na ngĩkena. Ngĩmenya ona mwanake nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkena. Oka hwaĩ-inĩ rĩ ngĩmwĩra ndĩna surprise yaku. Akĩnjĩra ĩrĩkũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũritũ. Akĩnjĩra atĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũritũ. Akĩnjĩra ndirĩ rĩndĩ ya kũrera mwana ũngĩ. Ngĩmwĩra ngwĩka atĩa na mwana nĩ waku. Akĩnjĩra aca niĩ ndirĩ rĩndĩ. Niĩ ngĩona mwanake tarĩ itherũ enarĩo. Auma rũcinĩ mũthenya ũyũ ũngĩ athiĩ ndigana gũkamuona rĩngĩ. What? Aumagarire na agĩthiĩ piũ. Nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya kũrĩa athire. Ndirĩ ndamenya kũrĩa athire na ndioĩ aciari ake niĩ. No ũrĩa mũngĩcemania na mũndũ. Ihinda rĩa mwaka ũmwe ona ndwakoretwo wamwĩra mũinũka kwao hihi kana aca tũtiakoretwo tũinũka. Ndamwĩra tũinũke akanjĩra no tũkũinũka. Rĩu niĩ rĩrĩa umagarire rĩ ngĩigua ndatukanĩrwo. Ngĩona noguo mũtũrĩre wakwa ũrathiĩ ũritũhĩte. Na ihu narĩo. Ndĩna ihu na ndĩna ciana 2 na wĩra nĩ ciĩbarũa. Niĩ ndiakuire ngoro. Ngĩenderea na mũtũrĩre. Ngĩtuĩka wa kũgĩa mwana. Ngĩgĩa mwana. Family yakwa ĩkĩnyitĩrĩra arĩa kwa baba witũ atata witũ makĩnyitĩrĩra. No hau ndĩ mũritũ rĩu akana gaka rĩ hau nĩho cũcũ witũ nake oka ahurũka. Na cũcũ nĩ ahurũka nĩ ndaritũhĩrwo nĩ ndatigwo ndĩ mũritũ. Rĩu mamu wanyu mũtiaragia? Rĩu mamu witũ tũtiaragia. Tondũ rĩu ndaikarire ngĩona atĩ ũyũ anga ndarĩ mami witũ. Tondũ nĩ ũndũ wa ciĩko iria eka. Na nona nĩ ndoka ndamũra mũthuri arenda kũnjũraga. Nake nĩ ahĩta kũnjũraga mamu witũ. Gatatũ nake nĩ acokete mũthuri ũrĩa mekĩte manjũrage. Rĩu niĩ mamu witũ twarĩkanĩirie nake hau. Rĩu nĩ ngĩgĩa mwana ngĩgĩteithio nĩ family yakwa ya gwa baba witũ. Na mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ na mbere. Harĩ rĩu ona itoĩ mamu witũ kũrĩa athire. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na mũthuri ndũĩ kũrĩa athire. Mũthuri nake nĩ umagarire. Niĩ ona kwa mamu ndiũĩ nĩkũ. Ndiũĩ nĩkũ. Ona andũ ao ndũĩ. Ona ndimoĩ. Ona ingĩcemania thaa ici na brother yake ahenie rĩ. Rĩngĩ ekũhikia kana tũtũme ndũgũ nake itekũmenya nũ ũcio. Niĩ ndirĩ family yao njũĩ. Rĩu family ĩrĩa njũĩ rĩu nĩ family ya gwa baba witũ.
Muthuri wako hikitie mbere mutiri riu ni muranirwo pio nake ucio muthuri ucio ri ari kwao gicagi tondu nani riri ngithiete gucera ri ni ndimuonaga no ndingienda handu tungiaraniria nake riu ciana cihana atia ciana itire na thina tondu first born a grade 8 second nake a grade 5 riu kau nako ndatigirwo ndi murituke na miaka 3 okay wa pole nimacokegereire na no ukiambia urikie nigetha njoke ngeria hau baadaye riu twana riu no akigwa ndi mutumia wa ciana 3 riu togukihaso niguo twana tutu nditurere niguo ndiendaga gukua ngoro ati njuge nditutiganirie riu twana no ndirarera okay riu muturire wakwa ukoretwo uguo ukona muturire kuma guciarwo kurerwo roko urituhite no ni ndihea hinya ngamenya Ngai wakwa ari onanie tondu ndari ndiganirie niguo okay wa mbere guka gwakwa guku njukiete kwiiturura niguo ngoro yakwa ihone okay tondu ngoro yakwa nigite na ironda ringi ngakinya andu ngaigua tanginyite mwisho no riria ndaikarire ndireciria he handu ingeiturura ri nikio ndirokire guku kwiiturura niguo ngoro yakwa ihone tondu hindi ria ngirite na maundu macio ri ngoro ni rituhaga okay riu uguo riu ndoka ndeiturura ri ndaigua ngoro yakwa yahutha okay wakeri ndoka kwariria ciari muno muciari wa mutumia ugikorwo wahika na mwana waku either wa kairetu kana wa kahi make sure mwana ucio is safe niguo thaici bururi ni muru ni urathi ugakora ngina mwana wa kahi ni arathi akanyitwo kiehinya very true ugakora mwana wa kairetu ni anyitwo kiehinya anyitirwo ni baba wanyu otoguo ndanyitirwo ni baba witu tondu korwo mami witu ni akoretwo safe nanie ndingianyitirwo kiehinya niguo otore onani umuthi uyu geretie gukorwo ndi safe na ciana ciakwa guci protect ku make sure itikana korwo ikigerera maundu ta maria ndagereire we muciari menyera mwana waku kana no wakairetu kana no wakamwana menyerera ciana icio itikana ukicamania na maundu maritu niguo wa gatatu ndoka haha he muthuri na mutumia mutumia we wi kihiko-ini we ungikorwo uragerera maundu ta macio ndagereire gwakwa ndugeterere we umagara niguo ndugeterere kiundu kiria gikike kana uthio report ni ndiere na uge wa ku report tondu ngiagita na uge ni ngiathire na nga report na muthuri uyu agacoka njera kuu erirageria niguo tondu ni erireirie muno gugacoka njera ni ndiere na uge ucio wa kumutwara njera wa guthie ati ku report niguo athie njera ndakirire o uguo na ngiona kiura ruga niguo ni ngiumagara wa ngerio ndungi ni njuge ithuĩ atumia ugithio camania na mundu ambaga guthoma mundu ukamenya mundu ni mundu muthemba u niguo tondu ni ndathire ngicamania na mundu itamenyete ni mundu muthemba u akihenia ndi muciarire niguo na ngigia mwana riria ndageire ihu akiumagara agithie korwo ni ndamenyete kwao ri ni kuingiathiete very true niguo thingamenya uhoro wa muthuri uyu wega no riu tondu ndioi ri twacamanitie bara uguo riu tugicamania na mundu ri ni twambaye guthoma mundu na mundu ukamba guthie kwao na akamba guthie kwanyu very true niguo mumenyane makiria niguo haya undu ungi ngiuga niguo ni wa mbere ndi single mother nyina wa ciana 3 ni ngihoya muno mundu wina wira angihe no ngene muno niguo nyonagira ciana ciakwa gia kuria na gia kunyua niguo ithome niguo korwo tha ici ndiri wira wakwa ni cie barua cia kubahatisha
Okay. No nĩ thiaga ngaga na rĩngĩ ngathiĩ ngona. Okay. Na no nine wiki ona itarĩ ndona wĩra na twana tũtũ nĩ niĩ tũrorete igũrũ. Okay. Rĩu no ngũhoe we mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kawĩra gaku ũngĩhe niĩ no ngene mũno. Ũcio nĩ ũteithio mũnene mũno ũngĩkorwo ũndeithĩtie nĩ ũndũ wa ciana icio ciakwa irie na inyue na ithome tondũ nĩ njũĩ mwana gĩthomo nĩkĩo angĩgaya he mũciari wake. Very true. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ningĩhe ciana icio ciakwa tiga gĩthomo. Na cingĩthoma no ngene mũno. We mwĩroreri we twacare nawe show ĩno. Wow, thank you. Nĩ waria ciugo njega mũno na no ngwĩre nĩ pole nĩ ũndũ wa macio kĩgereire na ũgĩ ndwambagia aca tondũ ko ũgĩ no wambagia rĩ he maũndũ mũndũ akoragwo ekĩte mũtũrĩre-inĩ kana akona mũtũrĩre-inĩ augaga haha ko nĩ ndoĩ ũguo ndũkerire kana wĩmene tondũ ko nĩ woĩ maũndũ macio ndũngĩekire aca na rĩngĩ nĩ tũgeragĩra maũndũ mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ tondũ mistake ĩrĩa wamĩkire ndũngĩmĩcokera aca ona kũngĩthiĩ atĩa ndingĩtĩkĩra. Ũguo kwĩ maũndũ mangĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ ũkona tarĩ me challenge makorwo me challenge na ũgakora nĩ tehingĩca mũno no ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ gĩthomo. Maũndũ macio mothe ũthomete namo nĩ mega na tondũ Ngai ndakĩrutagwo mahĩtia nĩ ũndũ waku we na ciana ciaku. Ta rĩu ũguo ũrarĩria atumia haha kamera na nĩ njaragia ũguo mũno haha especially nĩ ũndũ wa rĩngĩ atumia arĩa ũkoraga nĩ matigana na athuri ao mũtumia ũcio agathiĩ agathika agathi na mwana wake wa mũirĩtu kana ona wa kahĩ mwana ũcio ndarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũprotect nĩwe ona ti mũthuri ũcio wa kũhikia na rĩngĩ athuri rĩ nĩ mahithaga white mũno nĩ ũndũ waku ndarĩ na bata na mwana no nĩ ũndũ waku we no akũhithire white mũno akoragwo nginya na ũru na mwana ũrĩa no ndũngĩmenya wi mũciari wa mwana ũcio ũngĩthi harĩa rĩu we ũtuĩke atĩ nĩ wambia gũcomply na mũthuri ũrĩa maũndũ marĩa arakwĩra ma mwana ũyũ ta rĩu he case ndĩrarĩ nayo mũtumia wahikire na mwana wake na mahika na mwana wake rĩ mũthuri wa mũhikirie rĩ nĩ akoretwo akĩrehe siasa mũno igũrũ ciĩgiĩ mwana ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ mũndũ wĩ wĩra rĩngĩ nĩ arenda kũrĩhĩra mwana ũyũ thukuru mũthuri akarehe siasa aca ndangĩamba gwĩka ũguo ndangĩamba nona rĩu mũtumia ũcio rĩ kĩrĩa kĩrĩ nĩ kũrũgama tarĩ we akiuga niĩ na mwana wakwa kũrũgama nake no nginya ndĩmũrĩhĩre thukuru kaba tũhĩta tondũ mwana ũcio ndarĩ na mũndũ ũngĩ wauga atĩ nĩ watiga mwana waku hũ wa mũirĩtu andũ nĩ matuĩkire maingĩrirwo nĩ ngoma rĩu thikũ ici aceraga gũkũ ta andũ mwana waku akũnyitwo hau na athũkio wakahĩtagu ũguo rĩrĩa mũtumia wahika protect your kids protect your son protect your daughter ũkamĩkaga sure safe na to kĩrĩa to nginya kwĩkĩrĩa kwĩ mũthuri ũcio nginya gũkũ kũngĩ kũrĩ arũme protect him or her no mwarĩrio ũkamwĩraga arũme mekaga nĩgetha mwana ũcio akorwo safe na ũhangĩ ũtoguo wauga tarĩu ũguo mũthuri waku akwĩraga nĩ agũkũraga nĩ wekire wega mũno kwehera tondũ noko ũndũ ũcio nĩguo ngĩekire atĩa nĩguo ngĩarũmĩrĩire ũguo tiga gweterera atĩ gĩko kĩu gĩkĩ kĩ atĩ hai ũyũ ndarĩ serious agũgũtheca na kahiũ o atarĩ serious ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ serious no ngũthece ũgakora nĩ akathe ndũgetikire gũkua mũrata wakwa na rĩmwe nĩ tugaga separation nĩ njega ona akorwo ti gũtigana mũndũ ũcio kamba meciria make magaikara makahona agakorwo na ũguo wauga mũico-inĩ haha tũkĩrĩkĩrĩria atĩ mũndũ ũngĩkorwo ena handũ ta wĩra ũguo ndingĩhingĩrĩria ũndũ ta ũcio mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra angĩtĩra mũtumia ũyũ no ũmwĩtĩre athomithie ciana ciake na nĩ njũĩ rũgano rũu rwĩna ũrutani mũnene mũno no wathikĩrĩria na wanyita heana namba yaku ya thimũ haha nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra no akũhũrĩre. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 45 570 368 cokera
07 45 570 368. Marito ugire witagwo atia? Marito makwa njĩtagwo Susan Kamene. No gĩbandĩ-inĩ mathoma Susan Kamene Maina. Thengiũ mũno Susan Kamene Maina nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Amen. Wone Ngai rĩu. Ĩtiguo? Amen. Asante sana. Ngai amũrathime mũno eroreri aitũ. Nĩtũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Asante sana. Na ngũririkania rĩngĩ nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ ndĩna opportunities ndĩrahe youths arĩa mararĩkia thukuru kana arĩa marĩkirie tene. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njĩke ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, production nĩ koragwo very expensive. No ngĩthiĩ mathukuru-inĩ nĩ ũkoraga nĩ very expensive. Na gũkũ twĩna andũ aigana na tũnyitĩte moko, kona mũndũ nĩ oka nĩ athoma gũkũ na akamenya kuoya video na kwedit na agathiĩ na akambia kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrahingũra kamweke kau nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi magũkorwo mena interest ĩyo na woka gũkũ ũkĩrĩo maũndũ marĩa tũkũrora ũguo tũgakũrora tũgawĩkithia ka interview tũkona kana nĩ ũndũ wĩna guo thĩinĩ waku kana no ũndũ wa kwĩigĩrĩra, tũgakũhe knowledge ĩyo, ũndũ ũngĩhota kũhũthĩra kamera, ũndũ ũngĩhota kwedit, ũndũ ũngĩhota kũingĩra social media-inĩ wega na ũkorwo ũgĩteithĩka, tondũ social media nĩyo ĩkuĩte maũndũ mothe. Digital ici maũndũ maya ma digital nĩmo makuĩte maũndũ mothe thikũ ici by the way. Ũguo ũgĩkorwo wĩ hau wĩ na mwana waku no wende hihi amenye ũhoro wĩgiĩ video production, tũhũrĩre thimũ na 0724333313 oke gũkũ gwitũ, tũmũhe kothi ĩyo ya mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ ahote, yani tũkamũhe wĩra ona akarũgama haha akoya saimo akaedit tũkona nĩ akorwo sawa. Rĩu tũkamwĩra rĩu wethiĩ rĩu wĩtũme na Ngai amũrathime. So God bless you so much, we love you so much, mũgĩe na ihinda rĩega na nĩtũgũthiĩ na mbere gũcemania oro haha. Asanteni sana.